Kama kitaimu. Ndio maana ndekana polisi no game makitaimu. Era koheria jamu. Yakora traffic. Ngai mwega wembo tangiri waita. Mwamukiri magongo na mandwairo. Ngai uri mbere tutingi hotu nithu. Shaja muke nawe utale maundu maiki umuthi ni ki weekend kia muthemba ona korone kurio korone Kenya nzima roragio tugiro igire cenjie twarwo rucio kana inyitithanio yoka ni warahuka wega ni ndi mwega ndarahuka wega na ngacokirie Ngai ngatho ni undu wa kunginyaniria muthenya wa umuthi auguo tu anjiguira tha toti kwagirira by the way no kunjiguira tha na makiria murata wa kameme kau ka mwingi kuria guothe we warahukira. Karibu sana ndigana tukoro tugishajamuka nawe kumania riu kinyarire shiri handa tha mugwanja tugithia na mbere na gukongoira mabura maya ma jamhuri ogitwira kuria warakongora mabura maya kwetukira 20014 Kameme FM official fan page Twitter team Shanjamoka we watuthikiriria muthenya wa mbere unyite wega guku ni gwa Kameme kau ka mwingi na nie njitagwo muthoni wa kirumba. Yes, we wetagwo muthoni wa kirumba. Nie njitagwo muthoni wa kirumba. Ndio kae haya tukamake. Ndio maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani. Ndako ni aterere. Koma akoragwo aikarite kwa mwanya ini. Mama. Aigwa muri wa kuragira wega ri. Akaija gwikia tumatharau dirisa ini. Okiko. Ni kwa jana utarere. Kahoma gaka kaihoega kagoka mumero. Ona ti homba? Ihohe. Ukeka mwemero mnunu kaigiruga memero terora. Ukeha mumero uhehe. Todo mumero ndokorogo na mata. Ndi ahehori. Ukitinda kama thabetia kanduari. Honi igira? Ni igiraga. That is number 1. Ugikoni wathamia kanua maita maingi. That is number 2. Ugikorwo riri. Mwero waku ri ni watinda uikarite na kindu kiu kirahitukira soda muhehu. That is number 3. Soda muhehu. Soda muhehu. Yes. Na soda uyu ri ukinywa ri kwina heho. This soda wa kawaida. Mimi no ru kiura. Modo macho ni matuma modo wageyohe. Ni matuma modo wageyohe. Na ru ni kisiru korora. Guku thetakiria takaini gutura ururaga andu hau inuketene. Ni urorora para. Wathami andu ine wathamithia kanua ehe kaingira. No wa ingirari wakiuga hai ukigwa ni mekati. No ru ugwe katiriri. Ugo iyo ni homa yaje gucema mundu. Ndira kuigwa. Ni guku ni atakatawakare ukunywa. Nera koine toro itana igania no ni ndagikomanga. But still ndoko bila wega. Ndakoma wega. Still omenya ukitua raisi ni nasigana thainya na nuthu. Mundu igereire wa thai 11 na nuthu ri. Ciaro sana cire mathambega. Urathire. Ora ndo bono. Ikugira utiki bana kesari. Gotire muthenya mundu atangithikesha. Mundu ikara kanitha wao. Otherwise siadigara ndigina problem. Dogono mutumba gai. Dogono mutumba muno no tugokirie tene muno. Tokia bataka kura jamhuri kure ya gwitwo. Dogono stadium. Toga na Nairobi. Aya na pick up ya higa. Pick up ya higa andu mekuhana guku. Aya mwabatio rogogo. Inyaga keoya. Ona ha thutha. Ga pick up ga keoya. Ha gatagati. Gogo kadre pale. Ha mirigo to ndiri tuma mirigo ri. Kana tare nyuka. Aya ona keoya. Ga pick up kau mo andu uginoge andu 86. No andu 86 ri. Bena kinya mirigo paki. Torre torani ya tre damera. Damera tri. Mapura mayari. Mwabeje irofiri. Dekonaite tekatya. Mo celebrate. Hana tasi amani. Yes. No tore kanira tiriri. Tokyo pure. Na mirigo no ri. Ikuete guo. Niko twakinya kuri ari. Koina guori. Andu maheo kamweke makainari. Ogo no yeine. Mwana robo. Ogo no yeine. Haro ebo turarutaga. Yes. Reto ma fe forget. Chumata tu ebo tu ore ko poro kamuro
tondi yake inari nienda matigera riri hare Uhuru Park damera ya stadium ri hare akianda tono pick up ndikira hau ndu maruta damera ati mwenda wega cenjiri nguo handu hariku githaka macenjia nguo ri riu haria disaster irokira nona riu guku mena makuo mau nginya mangĩ mana manyana guku nginya moko na muria mahana muria mena ciegamba mutwe ri ena ya mwihana tari thumbi uthiũ wothe ri nĩ ta kĩhĩ gĩa pokoti gĩkĩrua akĩtwo white wothe rĩa white riu hana caitani riu mwanjia gũikũrũka thĩ kwĩria mũimana cio rĩ cieko matigire arĩa megũcenjagĩria macikora ero nĩ Nairobi ero Nairobi brother matiga macio mbara cikarĩma manjia kwarũrũka marũkĩte ũguo rĩ nao tũmũndũ tũrĩa twakwa twĩtagwo security FBI tuonaga mũndũ na gũkũ tũrĩa tuonaga thĩinĩ wa mũberethi wa maĩ ũgĩtahia maĩ rĩ ũkarekia kamũcendi rĩu twegeraga kũu tuona harĩa andũ mokĩte harĩa na nyitĩte thimũ na matimũ nĩroke kiugaga hi rĩu ona ti mĩkora macoka mona ĩyo ona nĩ marega mĩkora aya nĩ arogi nĩ arogi na tondũ kwĩ hĩndĩ ona kuria aragwetaga arogi handũ rĩ kuonaga kũrĩ arogi mangĩciria mace mũndũ wa mũico rĩ andũ acio akwa rĩ mũndũ wa mũico rĩ oneka ndagũrĩte atwarithĩirio ĩyo rĩu nĩoherwo gatene arathiaga kũrĩa Samidoh nĩ ira nĩguo ararĩ landmark koguo ndarĩ arokĩra toro thaa ici etoro nĩguo athiĩ jamhuri akamark time ndĩ nĩ marendekana borithi no ngĩma mark time na kweheria jamu akorwo e traffic etha rĩu ebange sande kũrĩa Wiskiriva traffic nĩ aregirwo no nĩ ete gũtunguhĩra hau Maria rawa rokire tene rawa mena mukũro menire handicake na tororeke kwere mena mukũro meni maokire kũu tene mũno baba amesisia lakini anyway ni masaa ya lunch hĩndĩ ĩyo ĩngĩ arĩ na kiro ĩngĩ nengĩ 29 thaa ici 30 and a half arathi okete uguo okete gũka mafuta njohero saa 6 okete gũka Samidoh dadua tukamũkora harĩa Samidoh no akaina Wiskiriva Sunday eni auma kũu auma kĩrĩa rĩ Landmark Gardens rĩ kũrĩa Membry rĩ Thursday rĩ nĩ hambuke ndikane Riverside Friday doy no he kũndũ araina no nĩ maũndũ make maingĩhire na Saturday maina kwa mũndũ mũciĩ na no umagĩra auma borithi nĩ mũborithi auma wĩra wĩra 5 ona kwĩ ndĩ okĩte na mũcinga akomaga rĩ gatikoma andũ aya cekeri ona matatũ-inĩ reke ngwĩre injini ndĩgũkĩnoka ona matatũ-inĩ rĩ ũngĩtwa matatũ-inĩ ũguo rĩ ũkoraga arĩa atungu mũkundi no cio ing'orotaga no andũ aya ceke gũtirĩ mũndũ ũkomaga andũ aya ceke nĩ tũrĩ thĩna wa kwaga toro tũtionaga toro rĩu gakomaga rĩ tondũ Sandro oigaga kaina nginya Wiskiriva mena nginya Evans de Matthew na kauma ũguo rũcinĩ rĩ nĩ araguthũka gĩcagi he tũndũ areka gĩcagi nĩgetha acoka thaa mũgwanja acoka kambĩ rĩ tondũ ewe shift ya ũtukũ acoka shift ya ũtukũ nĩguo rũcinĩ rĩ mũtumia arĩa njũĩ nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tũrĩa mũmbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.